tuko wa muthenya wa omothe na ne matha maria tutaraga ithuĩ tuikaraga gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro ngĩhoka nĩ watinda wega muthenya ũrĩa Sonko rĩu wa cira wake watĩrĩrio wĩgiĩ ndereti yake ya kũhagũrwo na rĩu ũgakorwo gĩthikĩrĩrio kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire nĩ bunge ya Senate ĩrĩ yothe na ningĩ no muthenya ũrĩa ngucanio gatagatĩ ka KEMSA na ũhoro wĩgiĩ kũrekereria PPEs irathiĩ na mbere gũtarĩ kũramenyekana ũhoro wĩgiĩ ngucanio ĩno ĩgũkinya nginya ha. Ndakugeithia ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro no mbere ndayareke twambe tumenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Hamwe na marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. The Senate shall undertake the investigations of this matter in plenary. Cira wĩgiĩ kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko gathikĩrĩrio nĩ senators othe na ti kamĩtĩ ya andũ 11. There is no way you can put up 78 questions to the Kenyan people. We will submit the internally verified signatures tomorrow, 10th December. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩratwarithia na mbere mĩhang'o ya gũtabania kura ya mawoni kuga atĩ thaĩri cikaneanwo kũrĩ kamĩtĩ ya ABC rũciũ rĩrĩ mareganĩte na atĩ kũrĩ na mweke wa kuongerera mendekithia mangĩ. Nĩ ndaigua ruo rũingĩ mũno tondũ ndagĩtarĩ ũcio nĩ ndamwĩrĩte tu agerie ũrĩa gwĩka ahonokerie mwana at least nĩgetha nyone kĩrĩa kĩratũmĩte ngue mwana ihinda rĩa mĩeri 9. Thibitarĩ wa Kiambu kũmũrĩkwo na nĩ thutha wa kwĩrĩkana nĩ matiganĩirie mũtumia ũmwe akĩenda ũteithio wa kũheo mwana na kũrĩa mwana ũcio akuire. Na andũ ana hamwe na waabitha ũmwe wa borithi gũikio ngono thutha wa kũnyitĩkana mbica-inĩ cia CCTV makĩiya mbeca nyũmba-inĩ ĩmwe Westlands gũkũ Nairobi. Mũrori wa Kameme TV macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera ũtukũ wa muthenya wa omothe koguo nĩ ndakunyita ũgeni oro rĩngĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ mathereri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangui Mware wa Mwangi na niĩ njĩtagwo Kuria wa Gichimu thikũ ciothe ũraga nĩ niĩ mũndũ wa mbere kũraga mũrũthi mũkuo na rĩu ĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩambanĩrĩria hamwe nawe hwainĩ wa muthenya wa omothe na kũrĩa rĩu tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ndereti ya gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko muthenya wa omothe cikaro cia Senate nĩ ciatuithania atĩ cira wake rĩu ũgakorwo gĩthikĩrĩrio gatagatĩ ga tarĩki 17 na tarĩki 18 mweri ũyũ wa Dithemba ũguo nĩ kuga kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire na ningĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno Sonko ndũgakorwo gĩthikĩrĩrio nĩ ma senators 11 na cira wake ũgakorwo rĩu ũgĩtuithanio nĩ bunge ya Senate ĩrĩ yothe. Nĩ gĩikaro gĩgwetereirwo na njĩra nene kuona mwerekero ũrĩa ndereti ya kũhagũrwo kwa gavana wa Nairobi Mike Sonko ũkuoya ciikaro-inĩ cia bunge ya Senate. Omanga, you can walk faster than that. Ũndũ ũrĩa kũmũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ kuona kana cira ũyũ gũthikĩrĩrio nĩ senators othe 67 kana gũkwamũrwo kamĩtĩ andũ 11 kũthikĩrĩria na mũthia Speaker wa Senate Ken Lusaka anĩrĩra cira ũyũ ũgathikĩrĩrio nĩ senators marĩ othe torĩa kwahanĩkire hĩndĩ ya kũhagũrwo kũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. The majority leader, having withdrawn or otherwise abandoned the notice of motion and therefore the motion, the route of committee is therefore abandoned, and that now means that the Senate will investigate this matter in plenary. Hau gabere kamĩtĩ ya mĩhang'o ya bunge ya Senate nĩ kũrĩkĩtie gũthondeka kamĩtĩ ya senators 11 arĩa mwathikĩrĩria cira ũyũ ona gũtuĩka mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ no Samuel Pogisio ndanatemania ndereti ya gũkindĩrwo gwa senators aya na haha Lusaka nĩrĩra Sonko akang'ethanĩra na senators marĩ othe. I will be gazetting Thursday 17th December 2020 and Friday 18th December 2020 as the dates on which the Senate shall undertake the investigations of this matter in plenary. Amwe arĩa mekwendekithĩtio kamĩtĩ-inĩ ĩno ya andũ 11 nĩ hamwe na senator wa Kirinyaga Charles Gĩbirũ, Samson Cherargei wa kaunti ya Nandi, senator wa Gũthũkio Judith Pareno, Mohamed Faki wa Mombasa, Okongo Mũgeni wa Nyamira, Fred Outa wa Gĩthumo gatagatĩ kangĩ. Governor has abused
His office, by violating Article 75 of the Constitution, has read together with Section 16. Riu Sonko agakorwo na giathi na senators mothe wa kana na wa gatano kiumia giukite riria agakorwo agitetera mbere ya Senate matigakindire kuhagurwo gwake. Order, senators, you need to listen to the charges. Maya magiuka orere senators mauma na ndereti hiyo iguru rigie wikia wa kura nohoro wigie gwikinya giikaro-ini giki gia Senate. At what point are you supposed to communicate to the Senate that apart from those of us who are sitting in the chambers, so and so is already participating virtually? The reason for that, Mr. Speaker, is so that we don't find ourselves in a situation. Sonko ahagurirwo ni MCs 88 gatagati ka 122 a bunge ya Nairobi na mithingi ya uhuthiri moru wa wabici kwaga wigirĩrĩki ũtongoria-inĩ ungumania gatagati ka mangi ona gũtuĩka mawakiri yake makoretwo ihenya-inĩ rĩa kwĩharĩria gũkonania mĩhang'o ya kũhagũrwo gwake rĩatwarithirio na mbere na njĩra ya waragania. Angikorwo Sonko ndakahota kwĩrisha moko-inĩ ma Senate, gĩthurano kĩa ũgavana no mwaka gĩkaharĩrio kwa ihinda rĩa thikũ 60 kaunti-inĩ ĩno, gũkĩririkanwo kũrĩ na ithenya rĩa mũnini wa gavana na spika wa bunge ĩno angĩnyitĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa ũgavana kwa ihinda rĩa thikũ 60 tu. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwarakani na ũngari wa Kamau. Agio nogari wa Kamau nĩ ũndũ wa gũtwambĩrĩria na riboti yo ngũririkanie mũrũri wa Kameme TV rĩu no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ njĩra citũ ciothe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩre mũtambũrũko wa mohoro ũragũkinyĩra wĩ mwena ũrĩkũ oro ũndũ ũmwe na gũcangira thĩinĩ wa riboti iria tũrathiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra Kameme TV Kenya nĩ page itũ ya Facebook oro ũndũ ũmwe na gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1. Tukihogokera riboti igi ni ati kamiti ya gĩbũrũri ĩgiĩ gũkinyanĩria riboti ya BBI nĩ manĩrĩire mũbango wa kũneana thaĩri ici cia gũkindĩra riboti ĩno kũrĩ kamiti ya ithurano na mĩhaka mũthenya wa rũciũ, na ũũ nĩ thutha wa kũrĩkia gũthũrima o ene ĩrĩ ta njĩra ya kũhĩtũkia ũkinyanĩru na ikĩro iria cirabatarania nĩ kamiti ya IEBC. Kamiti ĩno ĩkĩhinyĩrĩria atĩ gũtirĩ mogarũrũku ona mamwe megũkorwo magĩkwo mangĩtabanĩrio riboti ĩno ya BBI ta ũrĩa atongoria matiganĩte makoretwo makĩendekithia. Mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya nĩ atinda akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ na atũharĩrĩria riboti ĩno. Kiumia kĩmwe kuma kũhingwo kwa mũtaratara wa ũngania wa thaĩri cia gũkindĩra riboti ya BBI na iria cionganirie mũigana wa mirioni 5.2. Kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩgiĩ gũkinyanĩria riboti ĩno nĩ yanĩrĩire mũbango wa kũneana thaĩri ici kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC mũthenya wa rũciũ nĩguo ikorwo igĩthũrimwo na kũhĩtũkio kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. And we will submit the internally verified signatures in both manual and digital format to IEBC tomorrow, 10th December 2020 at 10 a.m. at the IEBC offices. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩhithũria ĩkoretwo ĩgĩtabania ũthũrimi wa thaĩri icio ene mbere ya kũineana kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. Ũndũ ũrĩa maugĩte ũgũcũngĩrĩria thaĩri ici kũnyiha nginya kĩndũ mirioni 4 iria matanyĩte gũtwara kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. Igongona rĩrĩa maugĩte meharĩirie gũthiĩ magũrũ kuma wabici-inĩ ciao nginya wabici-inĩ cia IEBC. Internally we are doing the verification for ourselves and that is why we have taken almost 4-5 days. We wanted to ensure that the signatures, even in my statement, that the signatures that we are going to forward to IEBC are correct. When we verify the signatures, we have collected over 5 million. After verification, obviously there will be some reduction. They might end up reducing to 4 million or 3.8. That's what we are suspecting. So there will be a reduction because we have to get now the pure and clean signatures and data to take to IEBC. Gũcererwo kũhanĩka kwa igongona rĩrĩ gũkoretwo gũcũngĩrĩirie ũteti kwĩyumĩria wĩgiĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩcũngĩrĩirie. Gũkĩrĩkana kũrĩ na mũbango wa gũtabanĩria riboti ĩno mogarũrũku mbere ya kũmĩneana kũrĩ IEBC. Ta ũrĩa atongoria aingĩ makoretwo makĩendekithia ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩteanĩirie kiuga gũtirĩ ona gaturumu gĩa gũcenjio thĩinĩ wa riboti ĩno. You know, Kenyans cannot be held ransom using this BBI. You know, you cannot say that we must continue talking. For how long are we going to continue talking? We have talked for 2 years. When we were changing the previous constitution of 2010, the public participation was only for 4 months. This one took 2 good years in terms of engagement with the people. There shall no be any changes to the bill by the way of additions,
or subtractions. Kamiti ino ikihuthira mweke onete mendekithia ma munini wa President William Ruto na Aruna Keria mathite na mbere kuhinyiriria maheo mweke kumitabaniria mogaruruku. Riri kiama kia mabishofu wa kanitha wa Gatoreki kihinyiriirie thirikari kwamba kumurika mabataro ma arigitani ihinda-ini riri handu-ini ha BBI. The Constitution speaks about a bill. Doesn't talk about issues of multiple questions. That is things you can do at your own. You can start a school and call people and ask them those questions. But the Constitution talks a bill, and the bill contains 78 issues. There is no way you can put up 78 questions to the Kenyan people. So please, you can turn Western Hotel into a school and do a marking exam there and tell Kenyans what you want to do with it. The suffering patients go through whenever there is a strike it should remind us that saving life ought to be a priority for both the government and the medical staff. Maya ni oriri igoti nene riteanĩire ihoya rĩa kũgiria IEBC kwamũkĩra thaĩri ici. Cira-inĩ ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ Mũkenya James Gitau ũrĩa ũikaraga bũrũri-inĩ wa USA akiuga Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri matiakuruhanĩrio harĩ ũngania wa thaĩri ici. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Tugitigana na uhoro ukigie BBI na gukihoko naguo no gwikorwo ukinjikiria meciria maku gwitukira njira cito riu tumurike uhoro wegi ugima wa muingi. Motungata ma urigitani ni mathire na mbere na gutharara kaunti-ini citiganite guku bururi-ini muthenya wa umuthi na one thutha wa manathi urundu mwe na arigitani aikiro cia clinical officers kwaga gucokana thutha makionekana kurumia murugamo wao wa kuigamiro yao thi kaunti-ini ya Kuria mwena wa Bungoma. Itanda cia arwaru cia tindo theri na one kurumirira arwaru guthamio thiini wa thibitari munene wa Bungoma na one thutha wa thibitari uyu kuruta notithi ati family ciothe ciena arwaru thiini wa thibitari ucio makorwo magicenjia arwaru ao. Thiini wa riboti iria tuhaririirio ni Waithira wa Kihara. Uria thiku cia mugomo wa manathi na arigitani a gikiro gia clinical officers irathi na mbere, motungata ma urigitani marathi na mbere na kwihirira thibitari-ini itiganite guku bururi-ini na gutiga arwaru magithinika. Umuthi mbica cia itanda itari na arwaru nicio citutungire thibitari-ini nene ya Bungoma thutha wa arugamiriri a thibitari uyu kuheana notithi ya arwaru aria mari thibitari-ini ucio mathamirio thibitari-ini ingi ni andu ao o tiga aria mari na thiri wa thibitari ucio. Mguu inauma sana, hajanihudumia kitu yoyote na nitakana nipeleke hospitali nyingine na hakuna mtu yote mwenye ananikujia. Hawa watoto wako kwa oxygen. Tunawatoa tutawabeba aje, tunavipeleka wapi? Afitha wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo akiuga mekĩte ũũ kũrũmĩrĩra moritũ marĩa maragerera ta thibitari, arwaru magĩkaĩra thirikari kũhingĩria arigitani mendekithia mao. This is a situation that cannot continue for too long because one life is too many. Na wafanye vile wanafanya kwa sababu hapa wanacheza na maisha, serikali ni kama inacheza na maisha ya wananchi. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maũndũ matiumana ngũrani kũrĩa thibitari imwe onacio cihingirwo, manathi makĩrwo makeni kwaga gũcoka wĩra o nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkamahingĩria mabataro mao marĩa nĩ hamwe na kũheo PPEs na mask mũthemba wa N95 na oho maheo marĩhi ma njoherera cia kũrũa na COVID-19. Na mahana kusema kwamba kuna daktari ama medical doctor apewe ile risk allowance ya juu kwa dhana kwamba ako exposed zaidi kuliko muuguzi ama afisa tabibu. Mateta marigitani kwaga kũgitĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire no kwĩyumĩririe o rĩngĩ kũrĩ mandagĩtarĩ arĩa monekanire kũihũrwo nĩ marũrũ morĩa arigitani mararwara mũrimũ ũcio na angĩ magakua. Ara sisi tunaoga, hata sisi tunaogopa kupata COVID, hata kueneza COVID kwa wazazi wetu, kwa familia zetu. Kwa hivyo
the general public should stand with us. May you give them comfort. Amen. May you give them good health, Jehovah. Ihinda-inĩ o rĩu mandagĩtarĩ aya nĩ matabanirie mahoya na magwatia mĩcumarĩ kĩonereria kĩa gũcakaya gĩkuũ kĩa ndagĩtarĩ Stephen Mugiso, kũrĩa morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yarĩha famĩlĩ ya Mugiso nĩguo maikare mũtũrĩre ũtarĩ wa gũtangĩka. Kitu kilicho muhimu katika wakati huu ni kuhakikisha kuwa kifo cha Mugiso akitaenda bure. This is a person who is offering government services, but the government cannot offer the same service to him. What kind of hypocrisy is this? Maya magĩthiaga na mbere morũrũ ma COVID-19 no mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩra thutha wa andũ 561 kuonekana na mũrimũ ũcio rungu rwa mathaa 24 namba ya arwaru ĩkĩrũgamĩra andũ 89,661 hamwe nacio andũ angĩ 7 nĩ makuire kumana na mũrimũ ũcio ihinda-inĩ o ta rĩu na gũkinyĩria ithabu rĩa arĩa makuĩte arĩ 1,552. Mwĩhoko wa arigitani aya nĩ atĩ gĩkuũ kĩa Mugiso gĩgũkorwo nĩkĩo kĩa mũthia rĩrĩ marahoya thirikari ĩhe arigitani indo ciothe marabatara cia kwĩgitĩra COVID-19. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara. Ngehoka mũrori wa Kameme TV no ũragĩthiĩ na mbere na gũsanitize gwĩthamba moko gwĩkĩra mathiki na ndũgatinde ũgĩcokera mathiki ĩmwe na ningĩ gũtigĩrĩra ndũrathiĩ kũndũ kũrĩ na andũ aingĩ. Ndĩrenda twambe tũikĩrie gũkũ gwa television ya Kameme TV no nĩ ngatho inyuĩ mũranyandĩkĩra Saimoro Safi the spokesman ũranjĩra ũratwĩrorera kuma Kieni Karimeno New City Massive. Santa Isaac wakiuga atĩ watching from Netward Nakuru County, Senate needs to be fair by not said in Sonko home. It's very clear. Aya, thengio nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra riboti iria tũrakũrehera na ũkorwo ũkĩgayana na ithuĩ meciria maku. Twambe tũthiĩ harĩa Buroti, twambe twethe mbeca no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene. Kile bet yangu ya kawaida nimeplace bet, nimefanya shughuli za mchana hustle hapa na pale, kafika usiku nikaenda nikalala. Kufikia saa 4 ikielekea saa 4 ikielekea saa 5 nikapigiwa simu niambia mtu kutoka Loto mimi ndio mshindi wa jackpot 1 million. Sikuamini kwanza, nilisema what? Am I dreaming? Mimi nataka kuambia wase wote wa mtaa especially youthman wacheze Loto na sikuwe na shaka kama na ngori, kwa sababu Loto ni kitu kweli, is a true. Na the more unacheza the more una increase ticket zako za kushinda. Changamuka na ucheze Loto. Changamka cheza Loto. Ati, naweza taka kwa hii kabambe, nipate 4G smartphone. Wewe wacha. Yaani mnasema pale ya kujikaza, ninaweza pata smartphone mpya na 20 bob peke yake daily. Ati, badala hii tochi yangu naweza nunua hiyo 4G smartphone niangaliange vitabu kwa mtandao na ni 20 bob pekee daily. Pata smartphone mpya kuanzia 20 bob daily pekee ukilipa mdogo mdogo. Weka down payment ya 1000. Lipa kuanzia 20 bob daily kwa miezi 9. Piga *544# kuona kama unafaulu kupata 4G Neon Re Pro inayokuja na screen kubwa ya kutazama video, battery inayodumu, space mingi ya kuweka picha na videos, HD camera na apps zote za Google unazopenda. Sikupa bei ya smartphone hapa. Now available in Safaricom dealer outlets countrywide. Si hapo Safaricom ni yako kabisa.
Twacokereria muriro wa Kameme TV tuma kuria duka-ine twethe mbeca na riu gakihoka nawe no uragithie na mbere na gutwirorera na angikorwo ni hingo ranyitanira hamwe na ithuo ririkane ni Caravation wendete ya Kameme TV na uranyandikira kuria gwa Facebook gwa Twitter horodo mwe na gwa 21182 kanjira urerorera Kameme we mwena uriku. By the way andu ni mambiriirie guthie mambura kuria icagi-ine kemenye we mwena uriku kana muhingite wira inyue. Mimi niko hapa bado. Aya, muriro wa Kameme TV tuthie na mbere na riboti cito na iria tugikura haririirie hwaine wa muthenya wa umuthi na ni ati family mwe county-ini ya Kiambu ru ni hoete guteithiririo gukinyaneria kihoto kiao na one thutha wa mwana wao gukua igwa ria mutumia akiheo mwana kuria thibitari-ini munene wa Kiambu na riria kindu kiria maugite ati ni undu wa kwaga gwa gutangikirwo ni arigitani. Family no riu nimenereirie manathi aria mari thibitari-ini na aria marerikana ati maugire ati matigukorwo magitangikira mutumia ucio ni undu wa mugomo wao uria wabatie kwanjiriria. Wajikwa akoragwo mwandiki witu kuma kuria Kiambu na riboti ino. Beth Muthoni uria niwe mwene mwanari na ruo ruigima ni etariri uria kinyire thibitari-ini munene wa Kiambu muthenya wa Jumamothi ari na matanya ma kwamukira mwana wake wa mbere indi matanya make matigana gukinyanira. Urikagira akinjira njeterere mathaa matandatu riu ngigieterera gweterera ngigwa ruo rwatuika too much ngimuria kana no manyongerere mai nigetha at least mwana akorwe na space ya guthaka no nyanjirire njeterere na ngigwa auga ni ndiramathumbura muno ngimuria ikoro ni ndiragithumbura ri no muhe rifaro at least ngithie kundu ngugiteithika thiga giko CS ni ndasainire ndina mwihoko ati ni ngutwaro CS ndiatwarirwo CS manjirire njeterere ati no mathaa mugomo makinya ri matikunishughulikira. Muthoni augite ni kironda gigutura ngoro-ini yake kuonona thutha wa mitangiko na ruo runene na maundu maria onaga atumia aria angi makigerera atangikirwo muthi wa keri ndi mwana wake ni arikitie kuhuruka ari oda. Toru no andu kwaria ni ona andu angi makihurwo na mundu akaikirio nginya maratathi make akerwo thina kuhundo marakunda kuhundumirwo ni mundu riu ni ngiaga kwaria ndikae guteithika na mwana wakwa already tateithikite. Ni ndeigua ruo ruingi muno tondu ndagitari ucio ni ndamwirite tu ageria uria gwika ahonokerie mwana at least nigetha nene kiria kiratumite ngue mwana o ihinda ria mieri 9 no matumaini mwisho ndiraumire itari na mwana ucio. Muthuri wa Muthoni akiuria uthuthuria baraginyo na wanaihenya wigi ndeto ino utafanio na aria mekunyitikana na mahitia mwerwo makinya make watho kuona korwo mutumia wake ni atangikirwo uria kwagirire mwana wao ndangiakuire. Kiro wega tondu okire wega na mwana ni athakaga wega Saturday Sunday mwana wakwa ari mwega nginya hwaini thema mwana wakwa ari mwega kone tangikirwo wega ndina witikio mwana wakwa igire nake thaa ici na ni mwana ari na hinya ari na kilo 3 ni mwana ari na hinya ti mwana ari na handu. Riu kiria family no tigitwo nakio ni kiha kingi matari na mumiriria kuona ni mwana wao wa mbere. Riu makiuria kihoto kionekane niguo undu ta uyu ndukanahanikire mundu ungi. Ni ati undu utuke niguo wa mwiso wa kuhappen ungihanika ringi ni uru muno kuite mwana mieri 9 mwana ucio ni ndari handu rari mwega ndagika ya mwiso rira guteithika agatuika ni atuka wa gute moyo wake ni undu wina kiha muno. Nigetha atumia aria nao mauka kugia ciana ri matikagerere maria ndagereire ti wega mundu oke wirigirire ati uka kugia mwana no kirora inuka na ithanduku riake. Mwena-ini wa thibitari ukiregana na uge wa ati manathi thibitari-ini ino ni magomete guku makiuga ni mambikite uthuthuria wa ndeto ino. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku. Riboti yake hau kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu. Andona ni maikitio ngono na umwe wao ni afitha wa borithi kuma ceceni-ini ya borithi ya Ruiro ao ni thutha wao kunyitikana na mbica cia CCTV makiia mutari umwe wa mathabu nyumba-ini ya Mitsumi Business Park mwena wa Westlands guku mucii munene wa Nairobi na ni tariki 7 mweri uyu na ni methaite na mucinga atatu gatagatika ayana ni aruti wira nyumba-ini ino na manyitanire na andu angi na aria marethanwo nao na
na marekwirwo gukorwo maiyete makiria ma ciringi milioni 5 iria ni ndora ngiri 50 gitawa Wanjiko ari na ndeto ino makiria. Ucio watabanirio tariki 7 mweri uyu nyumba-ini ya Mitsumi Business Park ni abitha uyu wa borithi George Onyango ethaite na mucinga manyitanire na aruti wira atatu nyumba-ini ino na andu angi aria matari maraikio ngono. Property bebaiye. Kuringana na mbica ici cia CCTV iria irateithiririe kunyitwo kwa ana aya maigirire nyumba-ini ino thaa 7:16 makuitwo ni kibikibi kuria ona muthigari uria wari kihingo-ini ndamarugamirie. Imo kwa imwe magathie kuria ngari cigagwo rungu rwa nyumba ino hatari mundu ukumoria kuria maratungana na muruna umwe wao uria urutaga wira wa mai nyumba-ini ino. Thaa 7:17 magathie kuhamba lift no mwiritu agoka na haha makamweherera kuria o marahuthira ngathi cia kuhamba gorofa na atumia eri mamoimite thutha matekumenya ni amoimite thutha. Na thutha wa guikara nyumba-ini ino kwa ihinda ria mathaa 4 thaa 10:56 gibarwa kiao gikambiriria na uria uramathurimira andu makihinga mawira akonekana haha akihe mihango ya kurora baifo ya mai ma kuhoria mwaki. Na thaa 11:02 makeyarira amugitama ni kihiu kuria metereire uria maraia akiuma lift. Onyango uria ni muborithi akionekana haha niwe uri na ngufia ya rangi mweru. Na kahinda gatari coho George Onyango akarutira muyo mucinga na kumutunya mbeca na andu angi aria mari nao na thutha ucio magethara na muthiire wao ni uramacukanirira. Thaa 11:04 makahutukira o haria mekuingiriire no ihinda riri matie na fikifiki ira ikumarehete na muthigari wa murango-ini ndari na ruu tekumenya aria arangagira ni maiyitwo. Albert Ochola aranyitekanire na $10,000, Walter Kiverenge akinyitikana na $12,000 nake Bernard Ogut Okech akinyitikana na $10,000 no Onyango we gutinerikana aranyitekanire na mbeca cigana. Kwiragwo muici utari munyite ni muria gake no aya marite kene nikio mari Kenya kuria mahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Parklands metereire gukinyo igoti-ini rucio. Ngiribotera Kameme TV Jeta Gitau wa Wanjiko. Maundu ni macenjirie murori wa Kameme TV ndungigithie handu wiki undu ndumenyaga ni ritho ririku rikurorete na ngatho kuri CCTV icio niciteithagia handu hanene na njira nene kana atia. Mutongoria wa bururi Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta riu ni agathiriirie mitaratara iria agathikitwo guku bururi-ini ya kuhitana na ungumania uria kwa ihinda ukoretwo ugicokia bururi wa Kenya na thutha. Na kuringana na president kuringana na ndumiriri yake, ndumiriri ino yukite o riri bururi wa Kenya unyitaniri na mabururi mangi marakungwira makinya maria matacukitio kuhitana na ungumania gatagati-ini ka a Kenya kuria hona ciuria nyingi cithiite na mbere mihango-ini hegie kuhitana na ungumania cikoretwo igitwarithio na mbere guku bururi-ini. Tume yangu pambana nayo ufisadi Kenya. Cost the world. I am here to motivate so much. A round of applause for them as they walk up. Karibu our commissioner. Of KEMSA as an ongoing story, EACC has taken that very, very seriously, and we look forward to strict punishment of those who will be found culpable. We are also monitoring the utilization of public funds designated for containment of COVID-19. We will work tirelessly to collaborate with all stakeholders to mitigate the spread of this criminal and immoral conduct that is corruption. Corruption has had serious consequences in Kiambu County in regard to development, but much more to loss of revenue and efficiency in service delivery, which as a result has resulted into failure to develop the county at the pace that we would have expected. It is my aim as the governor of this county to improve governance and public service delivery. I think that we have started over the last 12 months to achieve the needed transformation, economic transformation and growth. Ciaciagie ungumania guku bururi-ini nicio riu nie ndirenda tucoke tuthie tukahuruke ikiraka ria keri thome ndumiriri igiri ciaku uria nyandikira wi mwena uriku ngura wathika uranjira nduri urainuka urerorera Kameme mitambo-ini
thegio nie jitagwo wa Kiamara de Kiamara your mom no murorora nake Kate ni gatho Karonde ni thegio Gichimu Nyeri town ni kwega fio ni Jaribeba inambera na kunyandikira Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya na kule kwa 21182. Karibu kwenye soko ya How Low. Hapa unaingia na bao peke yake 20 bob.